Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa ithano kia mwaka B wa Kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Ayubu 7 kamweri kemwe nginya kainya ga 6 na ka 7. Atĩrĩ, ũtũũro wa mũndũ gũkũ thĩ nĩ mũritũ. Matukũ make no ta ma mũndũ mwandĩke wĩra, ahana ta ngombo ĩracaria kĩgunyi, kana ta mũruti wĩra ũrathethũkĩra mũcara wake. Niĩ ngaĩirwo mĩeri ĩtarĩ kĩndũ gĩa gwĩteithia, na ngaheo motukũ itangĩona toro. Ndakoma nyonaga ũtukũ ũrĩ mũraihu, ndaraga ngĩgariũraga ngĩũragia gũgakĩarĩ. Matukũ makwa marahanyũka na ihenya mũno, marathira itarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na kĩrĩkũ. Ngai, ririkana atĩ ũtũũro wakwa no ihũmũka rĩmwe, na gĩkeno gĩakwa nĩ gĩkinyĩte mũthia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩina ta ũũ. Onye Mwathani we Ngai wa ũtũũro. Onye Mwathani Ngai wa ũtũũro. Gocia Mwathani amũkũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega. Kũmũkumia nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno, ningĩ noguo wagĩrĩire. Mwathani nĩwe wakaga Jerusalemu, Aisiraeli arĩa aingate nĩwe ũmacokagĩrĩria. Onye Mwathani Ngai wa ũtũũro. Onye Mwathani we Ngai wa ũtũũro. Andũ arĩa athuthĩku ngoro nĩ kũhonia amahonagia, akamoha nguraro ciao, ataraga njata ũrĩa cigana ciothe akaitua marĩtwa. Onye Mwathani we Ngai wa ũtũũro. Onye Mwathani we Ngai wa ũtũũro. Mwathani witũ nĩ mũnene akagĩa ũhoti mũno, ũmenyi wake ndũrĩ gĩturi. Andũ arĩa ahoreri Mwathani nĩamanyitagĩrĩra, no andũ arĩa aganu nĩ kũharũrũkia amaharũrũkagia o nginya tĩĩri-inĩ. Onye Mwathani we Ngai wa ũtũũro. Onye Mwathani we Ngai wa ũtũũro. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma Paũlũ ma mbere kũrĩ Akorinitho 9 kamweri ga 16 nginya ga 19 ka 22 na ka 23. Angĩkorwo hunjagia ũhoro ũrĩa mwega-rĩ, ũguo ti ũndũ wa gũtũma niĩ ndĩtĩye, tondũ ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kaĩ no ngorwo ndĩ thĩna-inĩ ingĩaga kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega-ĩ. Tondũ korwo wĩra ũyũ ndĩũrutaga nĩ ũndũ wa kwenda gwakwa-rĩ, nĩ ingĩheagwo mũcara. No ndĩũrutaga nĩ kwenda. Ndĩũrutaga tondũ nĩ wĩra ũrĩa ndĩhokeirwo nĩ Ngai. Mũcara wakwa ũkĩrĩ ũrĩkũ? Nĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ũguo tũhũ, itegwĩtia kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro ũcio mwega.
amwana gũtuĩka niĩ ndirĩ ngombo ya mũndũ ona ũmwe, nĩndĩtuĩte ngombo ya andũ othe nĩguo hote kũgucĩrĩria andũ aingĩ ũrĩa kũngĩhoteka. Kũrĩ arĩa matarĩ na hinya wĩtĩkio-inĩ hanaga o tao, nĩgetha ndĩmagucĩrĩrie. Nduĩkaga maũndũ mothe kũrĩ andũ othe, nĩgetha ngerie na njĩra ciothe kũhonokia amwe ao. Maũndũ macio mothe ndĩmekaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩguo onaniĩ ngagaya kĩrathimo kĩaguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. We mwene nĩoire wonje witũ na akĩeheria mĩrimũ itũ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 1:29 nginya 39. Nao moima thunagogi, Yesu agĩthiĩ na Jakubu na Johana magĩtonya mũciĩ gwa Simoni na Andrea. Na rĩrĩ, nyina wa mũtumia wa Simoni agĩkorwo ũrĩrĩ arĩ mũrwaru mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Na rĩrĩa Yesu akinyire, makĩmwĩra ũhoro wake. Nake agĩthiĩ harĩ we, akĩmũnyita guoko, akĩmũrũgamia. O rĩmwe akĩigua wega, akĩambĩrĩria kũmatuga. Ningĩ hwaĩ-inĩ ũcio riũa rĩgĩthũa, andũ makĩmũrehere andũ othe arĩa marĩ arwaru, ona arĩa marĩ na ngoma thũku. Nao andũ othe a itũũra magĩũka, makĩrũrũngana hau mũrango-inĩ. Nake Yesu akĩhonia mĩrimũ mwanya mwanya, ona akĩingata ngoma thũku, no ndaciĩtĩkĩririe ciarie tondũ nĩ ciamũĩ. Na rĩrĩ, rũciinĩ tene riũa rĩtanaratha, Yesu agĩũkĩra agĩthiĩ kũndũ gũtarĩ andũ, akĩhoera Ngai kuo. Nake Simoni na arĩa angĩ marĩ nake makĩmũkinyĩra, makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ũracario nĩ andũ othe. No Yesu akĩmeera atĩrĩ, rekei tuume gũkũ, tũthiĩ matũũra marĩa mangĩ ngahunjie kuo ona kuo, amu nĩkĩo ndokire. Agĩgĩthiĩ Galili guothe, akĩhunjagia thunagogi-inĩ, akĩingataga ngoma thũku. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mathĩna ma Ayubu marĩ maingĩ mũno, ona ndonaga toro araraga agĩtara mĩitĩrĩro. Oiga atĩrĩ, ndakoma nyonaga ũtukũ ũrĩ mũraihu, ndaraga ngĩgariũraga ngĩũragia gũgakĩarĩ. Ũtheri wa mũthenya ũrĩa Ayubu etagĩrĩra nĩ warehirwo nĩ Yesu Kristo. Na kũgerera kũrĩ Yesu, Ngai nĩ atuonirie ũthiũ wake, na hinya wake ũkaninĩra andũ aingĩ mĩnyamaro ya mĩrimũ na ngoma thũku. Arutwo mera Yesu atĩrĩ, nĩ ũracario nĩ andũ othe. Na kwarĩ rũciinĩ tene, riũa rĩtanaratha. Kwoguo kĩrĩndĩ nĩkĩamenyete atĩ Yesu nowe wiki ũngĩhota kũmaninĩra mĩnyamaro yao. Nĩma, Yesu nĩwe kĩhonia kĩa ũmũndũ witũ. Nĩainamũraga ngoro iria ciinamĩte, na akahonia ngoro iria thuthĩkangu. Agatwerũhĩria kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũũrĩre, na agatũũmĩrĩria na ndeto cia ũhoro ũrĩa mwega, nĩguo tũkahota gũtũũra tũrĩ a Ngai nĩ ũndũ wa Ngai. Mũrata wakwa,
ndugagĩteanĩrie ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.